Rũhonge rwa ũramati wa mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ rugĩte atĩ nĩ rwambĩrĩirie gũthũrima werũ itua rĩa kweheria mathabu kuma mathomo-inĩ ma o mũhaka thutha wa Akenya kwa ũingĩ kũregana na rĩendekithia rĩrĩa rĩatemanirio kiumia kĩhĩtũku. Twambĩte kĩondo atĩ ciana ciaingĩra harĩa cigwĩka subject mũgwanja na kati ya iria mũgwanja inya ciacio cirakĩrĩko na mathabu ndirarĩ ĩmwe wao na no rĩu tondũ nĩ tũraiguire feedback rĩu nĩ tũgũikara thĩ rĩngĩ it's a multi-sectoral approach. Mathabu matikaigwo atĩ makorwo nĩ optional, mabatiĩ gũkorwo me compulsory na he itũmi nyingĩ. Ona nginya ũmũthĩ nĩgetha mũndũ amenye thaa iria aroka, mũndũ amenye nginya mũcara ũrĩa araheo, ũhoro ũcio wothe nĩ mathabu. Ataaramu a gĩthomo manyitĩrĩire atĩ kwĩna ũtingiaru wa ũtongoria mwega na ataaramu mohĩgĩrĩire ũramati-inĩ wa mĩtaratara ya gĩthomo makĩria gacũmbĩrĩ-inĩ ka rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũratũma Kenya matukanĩrwo nĩ ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩagĩrĩire gũkinyanĩrio, makĩria arutwo magĩcagũra mathomo marĩa marathĩrĩria mawĩra marĩa mangĩenda kũhĩmbĩria wona makũra. Pio gakora mũndũ ũtarĩ qualified in a certain department or ministry niyo waheo amirũgamie. It is true ena team ya kwak toguo oiga KICD kwena NEC, but all these people are working under a policy of the current government. So that is the challenge bũrũri ũraface. Mũbango wa gũcagũra mathomo nĩho anyitĩte mĩsekta-inĩ ĩno matukanĩirwo na makĩria aciari arĩa magĩrĩire kũnyita arutwo moko. Kũringana na KICD, kuma grade ya mbere nginya ya gatandatũ, gĩthomo kĩagĩrĩire kũruta mũrutwo gũthoma, gũtara, kwaria na gwĩciria na ũrikĩru, na agĩrĩire gũikarĩra mathomo 8 marĩa nĩ gĩthweri, gĩthũngũ, mathabu marĩa matũrigicĩirie, science na technology, social studies, arts and crafts, mathako na mathomo ma ndini. Grade ya 7 na 9, mũrutwo agĩrĩire kũhũthĩrio mũrigo wa mathomo na njĩra ya gũcagũra mathomo marĩa maratwarana na wendi na ũhoti wa kũnyita gĩthomo na makĩria kĩrĩa angĩenda gũgatuĩka akũra. Mathomo ma o mũhaka gĩkĩro-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthũngũ, gĩthweri, rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko, science, ndini na social studies. Mathomo marĩa arutwo magĩrĩire gũcagũra nĩ history, geography, arts, biology, physics, chemistry, ũrĩmi, home science na ICT. Mũrutwo ũrenda kũhĩmbĩria art na social studies erĩgĩrĩirwo gwĩka gĩthũngũ, gĩthweri na thiomi cia mabũrũri mangĩ, geography, history na mathomo ma ndini, mathomo ma biacara, arts na literature. Aya nĩ arĩa mangĩenda gũtuĩka mawakiri, andĩki a mohoro, mabarothi kana arutani. Ikereka rĩa kerĩ nĩ rĩa arutwo arĩa marenda kũhĩmbĩria arts na mathako. Arĩa marenda art mahĩmbĩrie fine arts, ũtungi wa nyĩmbo na ũthondeki wa thinema, nao a mathako nĩ mathomo marĩa megemainie na kĩharo. Ikereka rĩa gatatũ nĩ rĩa arĩa marenda kothi cia science, technology, engineering na mathematics kana STEM. Aya magĩrĩire gũthura mathabu, physics, chemistry, biology, computer na coding marĩa matũrigicĩirie na ũcori harĩ arĩa maracagũra kũhĩmbĩria engineering. Mathomo marĩa mũrutwo acagũrĩra haha nĩmo atitikanaga namo kuma grade ya 10 nginya 12. Ũndũ wa bata nĩ mũciari kũmenya kĩrĩa mwana wake arenda kũgatuĩka mũtũrĩre-inĩ nĩguo ateithĩrĩrio gũcagũra mathomo marĩa mekũmũhotithia gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Curriculum ĩno nĩyo njega. Is only kĩndũ kĩerũ, ona kĩratũ kĩerũ nĩ gĩkũhihinyaga. No kũrĩ challenges here and there. No tũngĩtuĩka deliberate. Mũciari aruta wĩra wake, agaikara thĩ na mwana, akanjia kũmũthikĩrĩria. Arimũ nao mathondekwo na matrainwo. KICD na responsibility on the Ministry of Education. Muoroto na mũbango witũ werekeirie atĩ 60% ya 2022 gĩcunjĩ 6 harĩ 10 makorwo makĩingĩrĩra path ino ya STEM. Then aya angĩ nao nĩgetha maingĩre path ya social sciences nĩ about 25%, almost tuge 3 harĩ gĩcunjĩ gĩa 10.
nigetha nao sports na science ikio ici ingĩ ciatigara. Kaunti-inĩ ya Nairobi, maabitha a gĩthomo nĩ mambĩrĩirie gũthũrima thukuru itiganĩte na ũhoti wacio wa kũheana mathomo matiganĩte makĩria ma science na ICT. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.